Mũciĩ-inĩ ũyũ na ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩgoro mwena wa Maragwa Range nĩkuo tũcerete na gũkora ene kuo magĩcakaya. Ũtukũ wa gũkĩa ira, mwĩkũĩrwo ũrethaĩte na ithanwa na betũrũ aramahithũkĩra akĩenda kĩmanjĩka gĩa ciringi 12,000 iria cirendetio thenge mathaa-inĩ ma mũthenya. Aringa mũrango na aingĩra, aingĩra anjoeire ithanwa na toci ang'ũrĩkĩte akĩnjĩtagia mbeca. Ndamwĩra niĩ ndirĩ na mbeca, anjĩra nyume andindĩkĩte na nja akĩnjitagĩrĩria maguta na nĩ ekwambĩte kũminjĩria maitho koguo ndingĩmũmenyire wega tondũ nĩ anjikĩirie maitho maguta. Kairĩtu nako kaimire bedroom na gakayũrũrũka gakĩaragia ũhoro wa ithe, ithe amwĩtĩre ithe. Kairĩtu gacukumanio kaingĩra, amwĩra ndũkangũthe rĩngĩ reke ngwĩrĩre mbeca harĩa irĩ. Nĩguo erĩirwo mbeca harĩa irĩ. Erĩrwo mbeca nĩguo oire mbeca na thimũ. Ciuma 12,000 iria ciuma kabeti-inĩ kau aheanire. Na thimũ cioywo na ciathiĩ. Mbeca irendetio mbũri, thenge nĩyo ĩrendetio 12,000. Hau ũguo endagia indo cia kompiuta. Mwene gũkũ Peter Kamau wa mĩaka 60 rĩrĩa araugire ndarĩ na mbeca atekũiguĩrwo tha araringirwo na ithanwa kĩongo na aroragwo. Mũthuri agũthirwo mũtwe etagwo James Kamau na mũtumia nake agũthwo oro mũtwe na etagwo Jane Waruguru. Mũthuri ahurũkĩire Murang'a. Nĩ gũkũbatara ũgitĩri mũno na nĩ tondũ ũrĩa ũratuĩka ũrokire na aragera ngerenwa ya kũragana aratuĩka arathaĩte na ithanwa na noguo kwahanaga na kũrĩa kambĩrwa na gũkũ macamba-inĩ. Mũtumia wa mũtigairĩ Jane Waruguru na andũ angĩ erĩ onao marahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa gũtharĩkĩrwo na ithanwa rĩrĩ nĩ mwĩkũĩrwo ũyũ. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ ũrĩa ugĩte ciĩko ici nĩ ciongererekete. Rĩu marenda maabitha a borithi arĩa marutirwo ceceni-inĩ ya Kĩgoro macokio. Tũheo ũgitĩri thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na makĩria tũcokerio borithi iria ciarĩ hau Kĩgoro nĩgetha ona aikari a Kĩgoro magĩe na thayũ nĩ tondũ station ĩrĩ ho na manyũmba meho koguo no borithi tũkũheo. Kamanda wa borithi Murang'a augĩte nĩ mambĩrĩirie kũhĩtana na mwĩkũĩrwo ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgoro Maragwa Range kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.